nĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na ũrĩa ũrĩ itũũra rĩa Kabete gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti ya Kiambu, na kũrĩa kũrerĩkana Masten Milimu mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 arathikĩte ciana igĩrĩ, Charles Opindo Bala kahĩ ka mĩaka 13 na Junior Mutuku Mucioki wa ũkũrũ wa mĩaka 12 na arĩa marakorirwo gũkũ marĩ orage. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ maabithaa kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa maramari DCI, kũrerĩkana atĩ Milimu aretĩkĩrire kũmonia kũrĩa athikĩte ciana icio thutha wa kũhũngwo mahũri, agĩkwĩrwo gũkorwo oragĩte ciana ingĩ 10. Ithe wa Charles Opindo akĩrorera mbica cia mwana wake ihũirwo nĩ ruo rũingĩ ngoro, amu no cio citigarĩte cia kũmũririkania mwana wake wa gatatũ na ũrĩa worire mweri 30 mwaka ũyũ. So mzazi alipokosa mtoto alikuja kwangu 11 PM akaconfirm kwangu na akakuta mtoto hayuko, and then I just told her to relax, maybe ako kwa marafiki, kesho yake ataweza patikana, and that's when ilikuja ikakuwa kumbe ni mtoto ameweza kutoweka, ambapo wazazi walianza kupata messages na masimu kutoka kwa wale abductors waweze kutuma pesa. Maabithaa a DCI ni mambĩkĩte ũthuthuria wa kwenjera kana Wanjala aratabanagia ciĩko ici arĩ wika, kuona kwĩna andũ marahũragĩra ithe wa Charles thimũ makĩmwĩtia ciringi 50,000 nake nyina wa Charles agĩtio ciringi 30,000. Tukatuma wazazi pia wakaenda kuidentify na wameconfirm positive, so sasa tunangoja tuweze kuweka vichwa pamoja, alafu investigation bado ikiendelea, then we see how this thing imekuwa ikihappen hapa mtaani, because it's something that has never happened for many years. Yeah. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩ ciana ikoretwo ikĩnyitwo mĩgwate kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, gũkũ aciari makĩũrio mamenyerere ciana ciao makĩria rĩrĩ thukuru irahingwo kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.